borithi kugacirithia ugitiri gatagati ka mucii wa Nairobi na kwihariria kung'ethanira na ciiko cia uni wa watho. Barabara ya kuma Kisii guthii Nyatieko kuhingwo ni arũrũngani. Mũndũ ũmwe kunyitwo Mombatha, abitha a borithi making'ethanira na arũrũngani. Aikari a matura maria marigicĩirie demu ya Karemeno marauga matire na mai na barabara. Cihandite wega thaa mugwanja na rini ihinda ria gukurehera mohoro maitu ma INooro MԻaraho gagucokeria ngatho cia mwanya ni unyitaniri wa kutoe utariria maria marathi na mbere mene tiganite ya bururi na makiria kuona ati umuthi ni muthenya uria ngwataniro ya AZIMIO iratabania mirurungano miena itiganite ya bururi. Ni njitao Kate Muthoni na tukiambiriria mohoro maitu mithiururuko-ini wa Shabana taunini ya Naikuru arurungani marokire gwakia mwaki makihuthira tairi na kuhiga muthiururuko ucio na mahiga undu uria uthararitie mihango ya ukui. Afitha a borithi ni mathegetie mahiga na tairi ici na oho makang'ethanira na arũrũngani. Thainya cia kiroko nakuo itura-ini ria MĨRŨRŨNGANO kaunti ya Naikuru ya ithũiro borithi ni mathukangirie na kuhurania na arũrũngani. Boss, hiyo simu yako umepiga hapa mingi sana. Hebu potea. Potea. Wamerusha tiagas? Wako na tiagas? Oho. Nikoza. Tukiuma kou kaunti-ini ya Naikuru turore kaunti-ini ya Nyeri kuria mwandĩki wa mohoro Martin Munene ehandĩte cemba nĩguo akorwo agĩtũtarĩria ũrĩa maũndũ marathiĩ na mbere kaunti-ini ya Nyeri. Na Martin Munene ngakĩoka nĩ ũranyitana na njĩra ĩgwete tũtarĩrie nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere kou kaunti-ini ya Nyeri. Kwĩna mũrũrũngano kana mwena ũcio no thayũ tu, mabiacara nĩ mahingũrĩtwo, mĩhang'o ya mathomo no ĩrathiĩ na mbere ũrĩa kwagĩrĩire? Munene ni wega muno na njuge ati haha ndugamite gatagati-ini ka tauni ya Nyeri. Barabara ino itagwo barabara ya Kimathi na ungirora mwena wa guoko gwakwa kurio na guku hungi kwa motho ni ukuona ati mihango ya kindu gigwitwo mihango ya ukui irathie na mbere o tamutugo. Njuge ati kuma riria turokire guku tauni-ini ino tutiri turona handu andu mararurungana, tutiri handu turi turona andu mena ngucanio. No njuge ati ni tuwi kana tondu tumaho ugikorwo ukigeria kuma kana kuingira thiini wa tauni ino ya Nyeri ni gukorwo gikora kundu kuigitwo nyambo na ndirero ni uri rugamirire ugitiri thiini wa tauni ino munini wa county commissioner Joseph Mwangi mena kundu maitamana mena nyambo maitamana hena imwe haha ukiuma Nyeri urorete njira yo thaya hena ingi ihandu hegwitwo mugunda wa Wambugu mwena uri ungi hena ingi ihandu hegwitwo King'ong'o na ingi imukiro uri ungi handu hegwitwo Kiganjo. Na uria mareka ni gukorwo makirora ngari iria iraingira thiini wa tauni ya Nyeri na kuma andu makirorwo ni ame thiini maikaire atia nigetha gugitigirira ati gutira handu ha gukorwo na ngui. No thiini wa tauni ya Nyeri muhuri wa bica Efantas Maina okorwo ni korwo ni kuhota gukorwo agituonia ni gukorwo kiona guoko-ini guko gwakwa ni kwa motho warora hau ni gukorwo kiona hena ngari haha ngari ici nyingi ci haha ni ngari iria ikoragwo igikuwa taxi na thutha wa ngari icio hena thiteji nayo thiteji iyo ikoragwo itagwo
thitĩnji ya gatagati na ikoragwo igikua athii aria marathie nja ya tauni no matarathie thabarĩ ndaya. Warora ni ukuona tauni ina andu tondu mihango ya o muthenya ni rathie na mbere. Mwena uyu ungi ungirora ni gukorwo kiona ona ta haha turugamite hena handu hena kindu gigwitwo kienderia kia maguta kana station ya maguta. Warora mihango no irathie na mbere kumania na hau hena jabashi haha ni jabashi ya nduthi maikarite metereire makionekana ni guyuka mundu gukienda gukuo kana agithie tondu gutire na mirurungano mewira otoria andu aria angi kana otoria makirokaga mithenya iri ingi nigetha ukorwo kiona mbica nginya ni rumakiria. Mwena uyu ungi hena fegi no iha turorete. Warora fegi ni hingure mirango mihango irathie na mbere ota mutugo. Tutire turaigwa handu hena ngui, tutire turona handu andu mararurungana kana undu ono wothe ugithie na mbere uri utagirire. Na kwoguo ngikwire thiini wa tauni ya Nyeri na njuni tondu tukiaritie na andu matura-ini matiganite guku thiini wa county ino ya Nyeri gutire handu hena ngui kana gutikire handu hena bara. Na kwoguo no ngikorwo ngikwira ndina uma ati thiini wa Nyeri gutire mugomo, gutire maandamano na andu othe marokire guthie na mbere na mihango yao ya o muthenya ta mutugo. Njokere ati thengia wa gukorwo kwina nyambo cigitwo barabara-ini cia kuingira na kuma nja ya Nyeri ni tukoretwo tukiona borithi magithiururuka kana makiriunga thiini wa tauni. Na ona ndagika nini turugamime hani twakorwo tukiona ngari cia CID na munene wa CID thiini wa kindu gigwitwo tauni ino ya Nyeri mundu gwitwo Bwana Gacero makihetukira haha na magitwira o marathiururuka gutigirira ati ni makorwo making'ethanira na mundu wothe ugukorwo akigeria guthukia thayo thiini wa tauni ino. No gwa kahinda gaka uguo niguo maundu mahuana. Ngacokeria studio kuma county ino ya Nyeri ni njitagwo Martin Munene. Gatho cia mwanya Mati Munene muri hamwe na Ephantus Maina muri mwena ucio wa Nyeri na nituona ku maundu marathie na mbere ota mutugo gutire na mururungano o wothe urathie na mbere na tugithi na mbere na mohoro ntukorwo tukimurika kundu kungi kuri ihinda-ini rire tukora kuria county-ini ya Embu kuria atongoria amwe county-ini ya Embu ni makomithitie mirurungano iria ratwarithio na mbere ni atongoria amwahu wa mung'ethaniro. Atongoria aya maugite ni mamukirite riboti ati kuri na atongoria a mung'ethaniro marabanga mishemanio ya kuria matura-ini matiganite ma Embu undu uria maugite waya kurehe uthukangia na hathara nene county-ini iyo. Ihinda-ini riu nakuo county-ini ya Migori mihango ya mathomo ni thararite, ciana nyingi ona arutani makiaga kuroka mathukuru-ini. Wangari Maria wa Muigana niwe na riboti ino. Matongoretio ni MCA wa Kirimari Ibrahim Swale, atongoria kaunti-ini ya Embu ni mokiriire atongoria a mung'ethaniro ni kiria maugite ni guthararia mihango mingi bururi-ini kuhetukira mirurungano iria maratwarithia na mbere. Maandamano hayataleta unga katika meza na maandamano ni kuharibu mali ya wananchi. Ana hatia anakufa bure juu ya maandamano. Yeye alikuwa ameenda shughuli zake, anapatana na maandamano. Sasa maandamano ni kujenga ama ni kubomoa. Moriti maafitha a borithi marutithanie wira na muingi niguo gutigirira gutire mundu wa gurara ona kana indo cia muingi kana cia andu kiumbe cia thukangio. Sisi tunataka tuambie watu wa Embu kwanza wafanye kazi bila wasiwasi. Sisi hatutaki maandamano kwetu Embu. Maandamano ni wakae na maandamano zao uko waliko. Atwarithia a nduthi nao mathietio na mbere na gukaya makiuga biashara ciao ni irathukangio ni mirurungano eno ya muingi. Sisi kwanza tuseme vijana wengi wa bodaboda wenye wanafanya kazi ya bodaboda zao ni za mikopo na hakuna wakati hata moja hiyo mikopo yao italipwa kwa maandamano. Na kuo kaunti-ini ya Migori mihango ya mathomo ni rugamite mathukuru-ini matiganite thutha wa arutwo na arutani aingi kwaga kuroka mathukuru-ini. Walimwambia wanafunzi wasikuje leo kwa maana ya shauri ya maandamano. Hata polisi wanapiga tiagas karibu na shule kwa mlango ya shule hapo juzi, tiagas ilipita juzi. Sasa walimu walisema wasikuje shule leo, wapumzike mpaka maandamano ishe. Kuhetukira honge cia ugitiri na githomo, thirikari
nĩ rarutire ndũmĩrĩri ya kũrũgamia mathomo thukuru-inĩ ciothe iria arutwo mathiaga kĩroko na kũinũka hwaĩ-inĩ kaunti-inĩ cia Nairobi, Gĩthumo na Mombatha, ikiuga nĩ ikũheana mwerekera mwerũ ũkoniĩ mathomo ũmũthĩ. Ngĩribotera INooro TV, Getu Wangari Maria wa Mũigana. Thegio Wangari Maria tũgĩthiĩ na mbere ngwatanĩro ya athikabu a kanitha wa Catholic matongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa Archbishop Martin Kivuva nĩ mamenereirie mĩrũrũngano ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ, makiuga mĩrũrũngano ya ngũĩ na ngucanio nĩ hathara nene kũrĩ bũrũri na ndĩrĩ na ũguni kana kĩhonia kĩa mathĩna marĩa magũmĩire bũrũri. Oho morĩtie a Kenya moe ithenya rĩa kũhoera bũrũri ũgĩe na thayũ. To both the president and the leader of opposition to this peaceful way to end the seeming standoff. Specifically, we have appealed to AZIMIO la Umoja to seek alternatives strategy that would not hold the entire country hostage and lend itself to violence and destruction. The recent demonstrations that we have taken place across the country recently have resulted in significant negative consequences, including injuries, property damage, trauma and the loss of lives. We now see the threat of escalation in the declared 3-day demonstration per week. There is no justifiable reason whatsoever to be violent. Dear Kenyans, we do realize that part of the disappointment and disillusionment of Kenyans that is leading to the grave agitation and anger is a severe economic distress. The high cost of living has created a burden on individuals and families, making it difficult for them to meet their basic needs and maintain a decent standard of living. We realize that many are struggling to afford essential goods and services, to secure stable employment, or are facing financial hardships that affect education and healthcare access. Within this background, the recently enacted Finance Act places an unsustainable burden on already distressed citizens, especially those within the low-income bracket. We, therefore, ask the President to repeal the Finance Act and institute a process that will seek to achieve the same goals within the context of the current economic context. Ndudu ya athikabu a kanitha wa Catholic ikwaragia mwena wa Karen gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi na rĩu tũgũkorwo tũkĩrora kũrĩa kaunti-inĩ ya Kisii kũrĩa mathukuru maingĩ kaunti-inĩ ĩyo ya Kisii o ũndũ ũmwe na biacara nĩ hinge nĩ ũndũ wa wagagu wa mĩrũrũngano. Barabara ya kuma Kisii gũthiĩ Nyatieko ĩrokire kũhingwo nĩ arũrũngani, nao maabitha a borithi mambĩrĩria mĩhang'o ya kũhingũra barabara ĩyo na oho mahũthĩra ndogo ya gũita maithori makĩgeria kũingata mũingĩ. Na tũgĩthiĩ na mbere na ũhoro ũyũ wa mĩrũrũngano, ũgitĩri nĩ ũcoketio icaweri mũciĩ-inĩ wa Mamagina na obitha a borithi makongererwo ceceni-inĩ ya wonjoria ya Mutomo nĩguo kũrangĩra indo ingĩ cia bamĩrĩ ĩno.
Wakeri utuko niguo urangiri uria uraheanagwo ni afitha a GSU urerikana kweherio mushini uyu. Makinya manini kuma barabara-ini nene ya Thika kuingira na njira ya muci uyu ni kugathikitwo nyambo barabara-ini niguo kugacirithia ugitiri mucini ucio. Tunaenda ihinda-inĩ rĩrĩ mwĩroreri tũkwamba kũhũmũka o hanini no ndũgathiĩ haraya amu nĩ tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na andĩki a mohoro arĩa mehandĩte cemba mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri. Honokia mbeca he indo iria ũhũthagĩra o mũthenya kuma Kopia mweri ũyũ. Tigĩrĩra wekĩra order yaku app-inĩ ya Kopia kana harĩ agent waku. Ririkana wagũra indo gwa Kopia tũgũkinyagĩria nginya kũrĩa ũrĩ hatarĩ marĩhi amu twĩna ma agent makĩria ma 60,000 icagi-inĩ. Ndũgetĩkĩre kũrĩha mbeca ingĩ. Thogora wa indo cia nduka-inĩ no ũkorwo na goro gũkĩra wa Kopia. Tigĩrĩra nĩ waheo thogora mũbacĩrĩre wa Kopia. Kopia, maisha rahisi. If you want to be free and live like a child again, why stress about germs? Everyday use of Dettol keeps my loved ones protected. We mwega, rĩtwa rĩakwa nĩ Bishop JJ Gĩtahi. Ndĩ haha nĩgetha ngũmenyithie atĩ ona tũkĩrĩgagĩrĩra muoyo kwĩna magai mangĩ gũkũ thĩ marĩa Ngai atũigĩire. Na nĩkĩo ndĩ haha niĩ mwene Bishop JJ nĩgetha ngũrehere ng'ũndũ ĩtarĩ ndugũrie gũkũ mwena wa Mombasa Road, Konza SGR. Broti citũ nĩ cia 50 by 100 tũrakwenderia ciringi 450. Ũkarĩha deposit ya 100 na cio icio ingĩ ũrĩhe na ihinda rĩa mĩeri 6 na nĩ niĩ mwene ndĩrakwenderia. Nĩguo kumbuku broti yaku aranĩria na JJ Land Merchants Limited kũhĩtũkĩra namba 0745 950 930 kana ũcere wabici-inĩ citũ haha Kiambu Road, Ridgeways, nyũmba ĩtagwo Lanfield Arcade kũrigania na kanitha wa Catholic. Gũkũ kwa Alpha Mabati we customer witũ ũyũ wa bata mũno na nĩkĩo tũgũthondekagĩra mabati ma kũgita nyũmba yaku ma gĩkĩro kĩa igũrũ. Enditũ arĩa mohĩgĩrĩire wĩra-inĩ wao makwendagĩria kĩrĩa kĩagĩrĩire nĩ ũndũ wa kĩrĩa ũrenda kũgita kũringana na mĩthemba itũ ngũrani ya mabati ĩrĩa tũkoragwo nayo. Wĩcagũrĩre kuma mĩthemba ya marangi matiganĩte na mũigana wa ibati rĩrĩa ũrenda nĩguo ũhonokie mbeca ũkĩgita. Nĩtũĩ atĩ mahinda nĩ mbeca na nĩkĩo tũgũkinyagĩria kĩrĩa ũrenda oro harĩa ũrĩ guothe bũrũri-inĩ na mathaa 22 tutegũkũrĩhia. Tũkoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Nĩ ũkwenda buroti ũgwa kanyũmba cia gũkomborithia, hostels, go downs, Airwave Properties Limited. Twĩna commercial plot cia 50 by 100 Juja Township, Waima, Thika Superhighway. Buroti ici iriganĩtie na JKUAT University nayo barabara ya rami ya kuma Juja gũthiĩ Gatũndũ ĩgereire mũgũnda thĩiniĩ. Juja Town nyũmba itirĩ ciaga akombori nayo rent nĩ njega. Thogora nĩ milioni 4 nginya milioni 8 kũringana na harĩa broti ĩrĩ. Oka Unicity Mall first floor. Hũra thimũ ĩyo ĩrĩ screen-inĩ yaku. Airwave Properties Limited. Mũgũnda no title. If you want to be free and live like a child again, why stress about germs? Everyday use of Dettol keeps my loved ones protected. And there were 4 leprous men at the entrance of the gate, and they said one to another, "Why sit here until we die? If we say that we shall enter the city, the famine is in the city, and we shall die there. But if we still sit here, we will also die. Do not sit in your situation and pity yourself. Arise and move forth.
and God will grant you victory. Dial *811*339# to get a rise. Ngatho cia mwanya mwiroreri ni guthie na mbere kunyitanira na ithuĩ na rĩu tũgĩthiĩ na mbere na mohoro maitũ. Mwandĩki munene wa kĩama kĩa UDA niwe Cleophas Malala ni atongoretie arũmĩrĩri a kĩama gĩkĩ na ciama ingĩ iria irĩ rungu rwa ngwatanĩro ya Kenya Kwanza gũkũmithia mĩrũrũngano ya mũingĩ kaunti-inĩ ya Kakamega. Malala orĩtie atongoria a ngwatanĩro ya Azimio mahe mũtongoria wa bũrũri William Ruto na thirikari ya Kenya Kwanza ihinda rĩa gũkinyanĩria ciĩranĩro iria yereire mũingĩ hĩndĩ ya kampeni. Tunajua vizuri sana maandamano iko katika sheria, na maandamano ambayo iko katika sheria ni maandamano ya utulivu, maandamano ya amani. Sisi hatukatai mtu yote kufanya maandamano, lakini kuharibu biashara za watu, kupiga watoto wakienda shuleni, kuumiza wamama na kuua vijana wetu, sisi tumesema hiyo haitafanyika hapa Kakamega. Sisi hapa tunataka amani, tunataka watu waendelee na kazi yao. Tunataka town yetu ya Kakamega hii, zile miradi ambazo zimeanza hapa za kuunda barabara hizo zisichomwe. Mambo ya sisi kuunda barabara na watu wanaanza kuchoma barabara ni kuharibu town yetu. Jambo la pili, mimi ningependa kuomba viongozi wa upinzani, tafadhali wapatie rais nafasi afanye kazi yake. Yeye ameingia juzi katika ofisi, apewe nafasi afanye kazi yake kama rais wa Jamhuri ya Kenya. Mambo ya kumtisha kwamba mnataka kuleta maandamano ndio mpate handshake. Watu wa Kakamega wamesema hawataki maneno ya handshake, wanataka serikali ifanye kazi, iwatumikie, ilete bidhaa ikuwe chini, tuhakikishe kwamba kila kitu ambaye tuliagiza watu wakati wa campaign imefanyika. Tuko hapa kama wa Kenya, kama wana Kakamega kuhubiri amani. Tumekuja hapa kusema ya kwamba Kakamega town is very peaceful, watu wanaendelea na biashara yao, hali ya usalama iko shwari, na tunataka kusema Kakamega sisi hatutaki maandamano. Hatutaki maandamano Western Province, sisi tunaunga serikali ya William Samuel Ruto mkono na Musalia. Tukiuma kũu Kakamega turore na kuo kaunti-inĩ ya Migori kuria mihango ĩrũgamĩte ka tauni-inĩ ya Migori kuria matuka mothe mahingĩtwo ahũri a biacara magĩtigĩra ciĩko cia ũthũkangia wa indo kumana na mĩrũrũngano ya mũingĩ ya gũtetia thogora wa igũrũ wa mũtũrĩre. Obitha kũgacĩrithia ũgitĩri maitĩtwo tauni-inĩ ya Migori kwa wĩingĩ na tiga atwarithia atarĩ a nduthi, ngari cia mboto cia ũgitĩri nĩcio tu ironekana, ona gũtuĩka onao matirĩ na andũ kana mĩrigo ya gũkua. Migori nĩ ĩmwe ya kaunti iria ikoretwo igũmĩirwo nĩ mĩrũrũngano ya mũingĩ na aikari akuo gũtigwo na hathara ya ikuũ na gũthũkangio kwa indo. Kĩharo-inĩ gĩa Kamukunji kaunti-inĩ ya Nairobi kũmwe gwa kũrĩa arũrũngani na atongoria a Azimio maratanywo gũtabanio mĩcemanio ya gũtetia thirikari ya Kenya Kwanza nĩ ũndũ wa thogora wa igũrũ wa mũtũrĩre. Obitha a borithi marokire kuo kũgacĩrithia ũgitĩri. Ici nĩ imwe cia mbica iria ciumire hau kabere, reke twĩrorere. Tuna kila kitu. Unaona vile kaje walifanya kazi.
Tukiuma kĩharo-inĩ kĩu gĩa Kamukunji gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi tũrore kaunti-inĩ ya Kiambu kũrĩa andũ ethĩ taũni-inĩ ya Thika morĩtio metheme kũnyita itemi mĩrũrũngano-inĩ ya gũtetia thirikari ĩrĩa ĩbangĩtwo nĩ atongoria a ngwatanĩro ya AZIMIO kuona yahota gũcũngĩrĩria hathara ĩtarĩ gĩthimi thutha-inĩ. Abithaa a borithi gĩcigo-inĩ gĩkĩ mahinyĩrĩirio matigĩrĩra gũtirĩ mũndũ ũgũthũkangia biacara kana gũthũkia kĩndũ kĩene. Mĩrũrũngano-inĩ mĩhĩtũku ya mũingĩ, onjoria makoretwo magĩtigwo na hathara thutha wa kwaga kũhingũra mawĩra na kũngĩ gũkonekana ciĩko cia ũthũkangia wa indo. Ciĩko ta ici nĩ citũmĩte ahũri biacara taũni-inĩ ya Thika kũhoya andũ ethĩ metheme na mĩrũrũngano ĩrĩa ĩbangĩtwo ya thikũ 3 kwambĩrĩria ũmũthĩ. President nĩ aheo kahinda arute wĩra na opposition leader Raila Amolo Odinga ahe president kamweke no kũrĩ na solution yona tena yori amuhũrĩre thimũ mathi maikare thĩ magĩe na solution no kĩatwĩre no ti kũhoyaga atĩ bũrũri ũgwe wangwa tũkũgwa ithuothe no nĩ twamenya mena rĩngĩ makĩna kũndũ mangĩtwara andũ ao no ithuĩ twĩgũkũ rĩ ũtiĩ kũrĩ tũngĩthiĩ. Tondũ ũngĩnjĩra atĩrĩrĩ bũrũri wakorwo ũcarĩ kĩndũ wĩyamte ũcoke ũnjĩre atĩrĩrĩ umĩra wĩkio mũtu ũgwe mũtu wĩkio na mũtu rĩ tiruto gũiragia tiruto twĩhuragia mbura na ti mwaka ũyũ ni mĩaka mĩingĩ gũtarĩ na mbura. Maugĩte matigwĩtĩkĩria mũndũ o wothe atware mĩrũrũngano taũni ya Thika, makiuga matigwĩtĩkĩra ciĩko cia ũthũkangia wa indo. No matikahũthĩre hinya ũru, matikahũthĩre siraha cia ũru, no maũndũ marĩa katiba itũ ĩmathĩte gwĩka makorwo makĩmeka mũthenya wa rũciũ. Ma make sure gũtirĩ mũndũ biacara yake yathũka, gũtirĩ mũndũ biacara yake yaiywo, gũtirĩ mũndũ wakua. Mwena-inĩ wake mũmbunge wa Kiambu INooro MĨaraho nĩ ateanĩirie mĩario ya kana kũrĩ na mũbango wa kũmbwo gwa thirikari ya ngwatanĩro gatagatĩ ga President William Ruto na mũtongoria wa AZIMIO Raila Odinga. Othe marathire kũrũmĩrĩra Raila gũtirĩ kĩndũ marenda metereire Raila oneka nĩ ekũgeithio harĩa ekũgeithĩrio mone kĩrĩa mekuona na nĩkĩo na ithuĩ tũrũgamĩte na mũsimamo ũmwe thirikari ĩyo ĩngĩ ĩraferire ya Jubilee nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra kũgeithania. Rĩu koguo tuge atĩrĩrĩ mũingĩ waugire wathura thirikari ya Kenya Kwanza na nĩwe rathana rĩu na andũ aya AZIMIO merwo thirikari ya Kenya Kwanza nĩyo ĩ wathani-inĩ nginya mweri wenana 2027 nĩguo thirikari ĩno ĩkehera. MĨaraho amenereirie mĩrũrũngano ĩno akiuga nĩ ireheire bũrũri hathara ya mĩoyo ona indo. Ngĩribotera INooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia. Thengio Wambui wa Macharia. Na rĩu tũkĩrora kaunti-inĩ ya Mombatha, taũni ya Mombatha mwena wa Express, maabithaa a borithi nĩ mang'ethanĩire na mũingĩ ũrĩa ũkũrũrũnganaga na maumanĩte na gũikia ngono mũndũ ũmwe. Ũgitĩri wa gĩkĩro kĩa igũrũ nĩ wĩkĩrĩirwo ona gũtuĩka mĩhang'o ĩno ĩkunderete na gĩkĩro kĩnene taũni-inĩ ya Mombatha o hamwe na mĩkĩra-inĩ ya barabara. Tukiuma kũu kaunti-inĩ ya Mombatha rĩu tũrore kaunti-inĩ ya Makueni tuone ũrĩa maũndũ marathiĩ na mbere kũrĩa onakuo aikari amwe makwĩyumĩrĩtie gũtabania mĩrũrũngano. Na ici nĩ mbica cia kũu mwena wa Makueni kũrĩa aikari amwe makũhingĩte nginya barabara, no maabithaa a borithi nĩ mahotete gũthararia mũingĩ ũrĩa ũkwĩyumĩrĩtie. Kalika shot in India. Oguo noguo maũndũ marathiĩ na mbere mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri na no tũgũthiĩ na mbere gũtarĩria ũrĩa kũrathiĩ na mbere no ihinda-inĩ rĩrĩ ngakwĩhoya twambe tũhumũke o hanini tu nĩ tũracokereria ihinda-inĩ rĩtarĩ kũraya.
Gura tokens cia KPLC hatari marehi thĩinĩ wa Airtel Money. Hũra star 334 hash ũcagũre lipa na Airtel Paybill ucoke ũcagũre KPLC. Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu. Horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ. Twi haha ni undu waku. Endia itu ni mohigeire wĩra-inĩ wao, koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku, ukahuthia wĩra na ukahonokia mbeca. Wicagũrĩre kuma kwĩ mĩthemba ngũrani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangĩ maingĩ. Oho ni monekaga na marangi ngũrani na tũgakũrehera nginya o gwaku mũrango-inĩ gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tucerere Ruiru Town kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Tigukuhĩrĩria bypass Asha ni kuhutia Greater Eastern Bypass Ruiru Murera Ardhi Properties Limited. Tuna broti cia 40/60 Ruiru Murera na mugunda uyu ukomeire Greater Eastern Bypass. No ake mucie kana nyumba cia ukomborithia tondu bypass ino yekirwo rami, broti ici nicio cikahaica bei makiria. Thogora ni 1.9 million na cio title deed cie tayari. No kuona broti kuriha na kuinuka na title. Thimu ni 0740650650 kana utusherere Ruiru Town Star House gorofa ya kana kurigania na Ruiru Bus Park. Ardhi Properties Limited. The best investment on earth is Ardhi. If you want to be free and live like a child again, why stress about germs? If you must worry, then worry about winning. Why worry about germs? When you come home, bring tales and stories. Why bringing germs? Shield your families from germs. When Dettol is a part of every household bucket, then you and your family can stay protected from up to 100 illness-causing germs. Everyday use of Dettol keeps my loved ones protected. Welcome to Shabikila. Play Shabiki Virtuals on Shabiki.com for a chance to win huge cash prizes from low stakes. Jisetie stake na how much you want to win. Kuna penalty shootouts, defender and so many virtuals only on Shabiki.com. Shabikiland, the easiest virtuals in gaming. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB license number 416. Shabiki.com. Tigana nayo ni ndi muhutu muno. Niki eterera giciko. Reke ni ndi cabaci. Gatho cia mwanya ni guthi na mbere guikara mitambo-ini riu tugithi na mbere na mohoro maitu. Ruhonge rwa thirikari rwa kurunga mitugo ni rwambikite mihango ya guthomithia oho iguru rigie njira cia gwitetera igoti-ini makiria kuri oho aria metikite ati mohirwo kumana nao kuremwo gwitetera. Mathomo ma makinyanirio njera-ini ya Naivasha Toria Ani Ngige wa Nyamu aratariria. Ruhonge rwa kuruira ihoto cia umundu na mawatho thiini wa njera runyitanire na gikundi gitari gia githirikari hari gukinyaniria mubango uyu gicunje kia 90% kia ohwo magituika matikoragwo na umenyo wa gwitetera noguo gucungirira kuingiha kwa ohwo njera-ini ngurani guku bururi-ini. Njera igituika ire na ohwo makiria ma 60 na ciakitwo ire na uhoti wa gukorwo na ohwo 20,000. Most of them have basic paralegal knowledge, but practicing how to prosecute their cases, how to file cases is another thing altogether. We're here because we know that the majority of prisoners in the Kenyan system do not have a lawyer. We usually help prisoners to draft their appeals. We also help prisoners to know about their rights.
Rũhonge rwa Justice Defenders rũrĩa rũkoretwo rũgĩtabania mũbango ũyũ rũkiuga oho 6,000 nĩo marekereirio mwaka mũthiru kumana na mũbango ũyũ thutha wao gũcokia macira riko na gwĩtetera na kũhota. Last year twasabire andũ 20,000 na kuma nacio rĩ andũ 6,000 nĩ marekereirio na makiuma njera. Koguo nĩ tũrateithia njera kũruta andũ arĩa me njera tondũ njera citũ ciina andũ aingĩ mũno na matirĩ na spaces. Oho arĩa matakoragwo na ũhoti wa kũrĩha mawakiri nĩ wahatĩrĩria harĩ gwĩkora njera-inĩ nĩ kũremwo gwĩtetera mũbango ũrĩa ũtambĩtio njera-inĩ ngũrani gũkũ bũrũri-inĩ. Warora njera-inĩ citũ rĩ arĩa aingĩ nĩ arĩa matangĩhota gũkorwo na wakiri wao marĩhe wakiri nĩguo macirĩrĩre igoti-inĩ. Koguo ithuĩ ta Justice Defenders tũgoka tũkama-train tũkamathomithia nĩguo mathiĩ igoti-inĩ tondũ matirĩ na wakiri rĩ mahote o enyewe kwĩra igoti ũrĩa kesi yao yathire na gwĩtetera. Sometimes the bail terms, can be very expensive for the poor. Most of the people behind bars are the indigent, the poor, and they cannot afford some of if the bail terms are very high, they will not afford. Kiribotera INooro TV, njĩtagwo Ani Ngigĩ wa Nyamũ. Thengio Ani Ngigĩ kuma mwena ũcio wa Naikuru rĩu tũrore kaunti-inĩ ya Kajiado kũrĩa mbunge ya kaunti ya Kajiado nĩ ĩhĩtũkĩtie budget ya kaunti ĩyo ya mwaka wa kĩgĩna wa 2023 na 2024 ĩrĩa nĩ ya ciringi mirioni 11 na ĩrĩa ĩrongoreirie kũgacĩrithia ũrĩithia, ũkũria mataũni na kũng'ethanĩra na ũhaguku na ũgarũrũku wa rĩera. Imwe cia honge iria igairwo mbeca nyingĩ budget-inĩ ĩno nĩ ũgima wa mwĩrĩ, gĩthomo na mĩako ya barabara. Rĩu MCA makiuga gĩbarũa kĩrĩ moko-inĩ ma Gavana Lenku na thirikari yake nĩguo gũtigĩra nĩ makinyanĩria tabarĩra iria mũingĩ wendekithirie hĩndĩ ya cikaro cia kuoya mawoni. Tumepata pesa kutoka kwa national government ya 8.3 billion na our own source revenue ya 1.6 billion na grants 1.2 billion na zingine kutoka kwa conditional grants. Tumewapa pesa executive na tumeshapitisha. Sasa kazi yetu ni kuziangalia, kuweka oversight, kuweka legislation na representation, tuone ya kwamba kaunti hii ya Kajiado imeweza kwenda mbele. And all the issues that have been passed today, it is out of what the common mwananchi raised during the public participation. So we hope and wish that the executive will do its mandate, do its part, as we have done our part. We want to see our hospitals with drugs. We want to see our hospitals with enough caregivers and human resource. We look at the education department and we want to make sure that all is well in terms of implementation. Tukiuma kaunti ya Kajiado turore kaunti ya Kiambu kũrĩa aikari arĩa marigicĩirie demu ya Karemeno nĩ marũrũnganĩte makiuga thirikari nĩ matiganĩirie harĩ gũkinyanĩria tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Wagi wa maĩ ma kũhũthĩra mĩciĩ-inĩ o ũndũ ũmwe na kwaga barabara cia gũtuĩkanĩria matũũra mao nĩ mamwe ma maũndũ marĩa maratũma marũrũngane. Karo Kinyugwa Mwaura arĩ na riboti ĩno. Aikari arĩa marigicĩirie demu ya Karemeno tu nĩ matabanĩtie mĩrũrũngano makiuga kuma demu ĩno yakwo magũrũ-inĩ ma mĩgũnda yao matigirwo matarĩ na njĩra cia gũtuĩkania ng'ongo na kwoguo mathiaga njĩra ndaya nĩguo mahote kwamũkĩra motungata matiganĩte kambĩ-inĩ iria cirĩ matũũra-inĩ maya. Nĩ tũrĩ na matũũra Kanyoni na Gĩtuamba na nĩkuo tũgĩraga ũteithio kuma gũthiĩ Kanyoni wĩna nduthi ciringi 500. Gĩtuamba no thire Matara itinga-inĩ ũikũrũke wĩna nduthi ona nĩ ũkũrĩha makĩria 500. Aikari a Gathanjĩ, Kĩriko na Gĩtuamba gĩcigo-inĩ gĩa Gatũndũ ya rũgongo marauga ona gũtuĩka warahu ũyũ wa demu ĩno ũrĩ itũũra-inĩ rĩao mĩciĩ mĩingĩ ndĩrĩ ĩrakinyĩrwo nĩ maĩ. Nĩ ngũria andũ acio merehe matige gũtũmana merehe kinya gũkũ mone thĩna twĩ naguo kwanza wa maĩ atumia aitũ mationa maĩ ma gwĩthamba. Rĩu nĩ gũkinyĩrwo kinya thukuru hwaĩ-inĩ mwana oka na kĩbũyũ nyina kana ithe gathiĩ kamũtahĩra maĩ kũu demu to mwana ndangĩtwo no kwanyũka kũranyũka. Ningĩ barabara ya kumĩra nĩ thĩna
Mr. Kururia MP witũ Mr. Kururia wĩrehe kinya gũkoma. Ihinda-inĩ o rĩu maroria gwakĩrwo ndaraca ya kũmaringia kuma Gathanjĩ gũthiĩ Gĩtuamba, kuona ĩrĩa ĩrĩho ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ ikinyagĩrwo nĩ maĩ rĩrĩa kwaura mbura nene. Tunataka kusaidiwa na mahali ya kupitia, barabara ya kwenda Kanyoni, barabara ya kwenda Gĩtuamba. Hiyo ndio tunataka tusaidiwe juu, kwa sababu kama mimi nikiwa mama nikienda soko sioni pahali pa kuendea, na nikienda kupeleka watoto hosi baka barabara ya huku ni lazima upitie ukilipa 400. Kile farafara no ta darase no turageraga riu ni jihoru mai aha no wiki imwe andu mangigera hau mai maihure koguo turamahoya ihoya riu rimwe tu mahoya meri matuhe daraca matwakire farafara ya kuringa Gĩtuamba kuringa kuria Kanyoni na matuhe mai ma kunywa. Gĩcunjĩ kĩnene kĩa maĩ ma demu ĩno gĩkinyagira aikari a Ruiru na Nairobi. Ngĩribotera INooro TV, Getwo Karo Kinyugo Mwaura. Thengio Karo Kinyugo. Na rĩu tũkĩrora kaunti ya Laikipia, wagi wa irathi njiganu o hamwe na arutani thukuru-inĩ wa mũthingi wa Giroriti Laikipia ya Rũgongo nĩ mamwe ma mathĩna marĩa makoretwo makĩhinga ũkinyanĩria wa gĩthomo na njĩra nene. Kĩrathi kĩa arutwo a natharĩ thukuru-inĩ ũyũ kĩrĩa kĩrĩ na mũigana wa arutwo aingĩ gĩkoretwo gĩgĩthomera rungu rwa mũtĩ, na rĩrĩa kwaura arutwo aya matikoragwo na gwa gũthomera. Arutwo a natharĩ thukuru-inĩ wa mũthingi wa Giroriti. Arutwo aya matukanĩte arĩa maraingĩra thukuru na arĩa marĩ gĩkĩro-inĩ gĩa kerĩ nĩ gũkorwo gũtarĩ na kĩrathi gĩa kũmagayanĩria. Hizi ndizo kuna watoto 71. Kuna PP1 na PP2. Lakini PP2 tunafunza hawa ndani na tunabadilisha tu na PP1. Pia kuna babies na tunashanganya babies na PP1. James Setek akoretwo ari murutani wa natharĩ thukuru-inĩ ũyũ kuma wambĩrĩria mĩaka 20 mithiru thengia wa gũkorwo ndathomeire wĩra ũyũ. Niko na walimu wawili kwa ECD na ni a community tu hawa na hawajakuwa trained, lakini tunapangia wapate at least masomo wahitimu. Tujasoma, lakini vile unaelezewa au huyu mwalimu mwenye tuko nayo masomo yake haijafika mahali masomo saa inaenda. Yeye alikuwa na ile masomo ya kitombo iliyopita. Urugamiriri wa thukuru uyu urauga korona kuhoteke magĩe na mĩako mĩiganu ũndũ nginya arutwo mangĩkoma no kweheria mathĩna ma arutwo gũtigaga gĩthomo na mũno hĩndĩ ya ng'aragu nĩ gũkorwo ndũrĩrĩ cia gũkũ nĩ arĩithi a gũthamathama. Wakati jilali inaingia watu wanahama na watoto yao kwa sababu hakuna mahali ya kuweka kwa usalama na mahali ya kuweka na malisho mzuri. Kwa hivyo school dropout tena inakuwa shida hapo. Kula shule lazima huyu mtoto atabaki tu nyumbani. Na kama chakula iko hata mtoto hata kama kuna chakula nyumbani wako na hamu ya chakula ya shule zaidi ya nyumbani. Na inafuta tena watoto wakuja kwa wingi. No moretie magiritania mũbango-inĩ wa thirikari wa ũteithio wa irio kuona ũyũ nĩ ũndũ ũgucagĩrĩria arutwo gũka thukuru kwa ũingĩ. Kama kuna chakula hapa shule